Nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩtangĩhithĩkire kĩa athĩnji a nyama a gĩthĩnjĩro kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa makaya mao ma kũhingũrĩrwo gĩthĩnjĩro gĩkĩ kũiguĩka. Mĩeri 5 mĩthiru kuma gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩhingwo, ũmũthĩ mĩhang'o ĩno nĩ icokereirie gũkũ endia mahiũ makĩrehe mahiũ mao mathĩnjwo. Na mũno njokerie Ngai ngatho tondũ mbara ĩno tũkĩmĩambĩrĩria nĩ twahoire tũkiuga Ngai angĩgatũhotanĩra no tũkamũcokeria ngatho. Ya kerĩ ingĩcokeria mũndũ wothe watikĩra chance ya gũtũteithĩrĩria arĩ ũhoro mũritũ wa gũthiĩ hathara. Ũhoro wa gũthiĩ hathara nĩ ũhoro mũritũ, no rĩu hathara citũ nĩ tũkuona cigũkinya mũico. Kĩrĩro kĩa onjoria aya gĩathikĩrĩirio thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmũrĩka makaya mao, na kũrĩa kamĩtĩ ya ngirigaca na rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA magĩire na gĩikaro nĩguo kwarĩrĩria kũhingũrwo kwa gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Marĩ gũitĩka matioyagwo. Mũthenya wa ira andũ a NEMA nĩ marokire na maroka na andũ a kaunti a ngirigaca na tũracemania hamwe nao haha na marakĩrora wĩra ũrĩa tũrutĩte, kwaria ma nĩ atĩ gĩthĩnjĩro kĩu maũndũ marĩa mothe kĩerirwo gĩkwo nĩ andũ a NEMA, andũ aya nĩo mekĩte. Rĩu athĩnji aya nĩ macokeirie thirikari ya kaunti ngatho nĩ kũmetĩka mbu yao, mũno makĩria ministry ya ngirigaca, makiuga mararĩ hatĩka-inĩ nene kuona thĩinĩ wa mĩeri 5 maratara hathara ya makĩria ma mirioni 4. Atĩ ithuĩ nĩ tũkũ maintain maũndũ marĩa tũrerirwo nĩ NEMA, koguo hatirĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩthũka. Njoke ũndũ ũcio ingĩhoya mũhera nĩ andũ arĩa tũraheaga nyama gwa kahinda kau tũrahingĩte, no ndĩmorie magĩe na gũkirĩrĩria mũtũrĩre gũtiaga maũndũ ta macio ma mĩikũrũko na mĩambato. Koguo meterere nyama kũu taũni, nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe nyama na tũmeraga tũkũmahe nyama ĩrĩa yagĩrĩire. Mbucĩrĩ ciothe nĩ ciĩrĩgĩte kũhingwo taũni-inĩ ya Olkalau mũthĩ wa Jumatano kiumia gĩkĩ, arĩ ikinya rĩa kuonania marakara mao ma kwenda kũhingũrĩrwo gĩthĩnjĩro gĩkĩ, ũndũ ũrĩa watigire agũri a nyama mwena ũyũ magĩkaya nĩ wagi wa nyama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.